Maria momoteto ragi gatheti-inĩ thaa icio nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 26 ũmũthĩ nĩ mweri 8 mweri-inĩ wa gatano tũkĩrora marĩa me gatheti-inĩ rũcinĩ rũrũ na rũgano rwa page 1 gatheti-inĩ ya The Standard gatheti-inĩ ũraiga not off the hook no cio rero not off the hook nĩ thibitari wa Medihill o nĩ thibitari ũtũire ũthuthuretio nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa moibĩkĩte kana maũndũ marĩa meragwo mahau kabere nĩ gwacokete kũmenyeka ũrĩa andũ mahenagio magathiĩ wendia-inĩ wa higo na gwacoka gũkamenyeka ona maũndũ maya ma andũ gũgĩthiĩ kwendia higo kana kũheana higo maũndũ maya matiarũmagĩrĩra mĩtaratara ya kĩwatho maũndũ maya nĩ makoretwo meho na riboti nĩ yacokire kwandĩkwo nĩ kamĩtĩ ĩrũgamĩtie riboti ya mbere nĩ yacokire kũneanwo kũrĩa kwa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ no ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga atĩ maũndũ maya nĩ macokete kũhithanio kũrĩa bunge nene riboti ya mbere ĩrĩa yarĩ na ũrikĩru wa ndeto ici ciothe ũrĩa andũ mahenagio makahenererio magathiĩ makaheana higo kana makendia higo magacoka magatiganĩrio ro ũguo ona andũ amwe merĩtwa mbeca iria mekũrĩhwo mendia higo magacoka gũtunywo mbeca icio riboti ĩno nĩ kũroneka nĩ yacokire kũhithĩrĩrwo nĩ bunge nene riboti ya mũthia ya bunge ĩkoneka yarĩ ya kũhithĩrĩra riboti thibitarĩ ũyũ wĩtagwo wa Medihill no kũratuĩka no marathiĩ na mbere na gũthuthurio nĩ ũndũ wa maũndũ macio mothe nĩkĩo ngathĩti ĩno ũraiga not of the hook gathĩti ya Daily Nation rũgano page 1 how Treasury diverted 7 billion to French farms gathĩti ĩno ĩratarĩria ũrĩa kambuni cia faraja ciacokire kũrĩhwo kĩgĩna gĩkĩ kĩarutĩtwo harĩ kĩgĩna kĩrĩa gĩtagwo gĩa fuel levy na kambuni ici igĩcoka kũrĩhwo kĩmanjĩka gĩa makĩria ma ciringi bilioni 7 ciarĩhwo nĩkĩ na gwatuĩka ciarĩhĩtwo na njĩra hana ya thiri nĩ ũkũririkana bara ĩno ĩtagwo ya Lironi ĩrĩa ĩthiĩte nginya Mau Summit ĩyo nĩ barabara yaheanĩirwo kandarathi o hĩndĩ ya wathani wa Uhuru Kenyatta kandarathi ĩno yahetwo kambuni cia kuma bũrũri ũyũ wa France no President William Ruto aingĩra o kĩrĩa akanjĩte kandarathi icio gũtimenyekaga ciakanjirwo nĩkĩ no nĩ ũndũ wa gũkanjwo gwa kandarathi twarĩhire kambuni ici cia kuma kũrĩa Faraja ciringi makĩria ma bilioni 7 o gũkanja tu kandarathi more than 7 billion igĩcoka gũtuĩka nĩ ciarĩhwo maũndũ macio nĩ maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩyo ya Daily Nation nĩgũka nĩgetha gũtaria rũgano rũu na ngathĩti nayo ya People Daily roiga how state policies drive Kenyan families into debt and poverty ngathĩti nĩ ĩratarĩria ũrĩa mĩtaratara ĩtagĩrĩire mĩtaratara ya mĩũru ya thirikari ũrĩa ĩkoretwo ĩgĩtindĩkĩrĩria andũ aingĩ a Kenya magatuĩka athĩni akĩa mĩtaratara mĩingĩ ya thirikari ta hihi tuge mĩtaratara ya magoti maritũ nĩ tũmĩte andũ aingĩ marĩ na ũhoti andũ acio mahane tarĩ ahoi mũthenya wa ũmũthĩ mahane tarĩ njararũhĩ mĩtaratara ya thirikari no ĩthinĩkĩrĩrie nginya makambuni makaremwo nĩ gũthiĩ na mbere na kũruta wĩra kana makaremwo nĩ gwĩtiria ũgakora makambuni no andũ marabuta kwa ngathĩti nĩ ĩratarĩria ũrĩa mĩtaratara mĩingĩ ya thirikari ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere na gũthinĩkĩrĩria a Kenya aingĩ magagĩkorwo nĩ andũ marĩ na kĩndũ kĩao nĩ andũ merũgamĩtie no mũthenya wa ũmũthĩ andũ aya mahana njararũhĩ mahana o andũ a kũiguĩrwo tha tondũ maũndũ marĩa mahotaga gwĩka mũthenya wa ũmũthĩ matirahota gwĩka rũgano rwa page 1 ngathĩti-inĩ ya People Daily na ngĩambĩrĩria kũrĩkĩria ndeto tore iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard Kiuria kĩrĩa kĩnene kĩhaha nĩ kana kamĩtĩ ya Senate nĩ yahithĩrĩire ona kana ĩgĩthambia thibitarĩ ya Medihill o nĩ thibitarĩ wa kuruhanagio na ũgethi na wendia wa higo na njĩra ĩtagĩrĩire kwĩna riboti ya page 338 yandĩkĩtwo nĩ kamĩtĩ ya kwĩrũgamia kana kamĩtĩ independent na ĩno nĩ riboti yatarĩirie ũrikĩru wa ndeto ĩno yothe riboti ĩno nĩ yaneanirwo kũrĩa bunge no gwacoka gũkoneka nĩ ta riboti ĩno yacokire kũhithĩrĩrwo na riboti ĩno ĩgĩcoka kũhũthio nĩgetha thibitarĩ ĩno ya Medihill yage gũkomerwo nĩ ũritũ wothe wa kĩwatho thibitarĩ ĩno ya Medihill nĩ ĩkoretwo ĩgĩthuthurio nĩ DCI nĩ ũndũ wa transplant kana ũheani kana tuge na ũgethi wa higo maita 476 ici nĩ higo iria iratuĩka atĩ ciagethetwo na njĩra ĩroneka nĩ njĩra ya nduma na njĩra ĩrehete ciũria no gũgacoka gũkariga gĩtũmi kĩa riboti ĩno gũcoka gũtuĩka nĩ yathambio nĩ yahithĩrĩrwo nĩ yahũthio kũrĩa bunge tũingĩre ndeto ĩno wega tũrĩa ĩratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard kwĩna ngucanio ciĩho gatagatĩ ka ministry ya ũgima wa mwĩrĩ na bunge na ici nĩ ngucanio ciĩgiĩ waganu mũnene ũrĩa ũkoretwo mĩbango-inĩ ya ũgethi wa ciĩga cia mwĩrĩ gatagatĩ-inĩ ka ndeto ĩno yothe hena Dr. Sorop Misra ũrĩa chairman wa thibitarĩ wĩtagwo Medihill Group of Hospitals riboti nĩ yandĩkĩtwo ĩrĩ na ũrikĩru mũnene wa waganu mũrikĩru ũtabanĩtio nĩ thibitarĩ wa Medihill maũndũ-inĩ maya ma ũgethi na wendia wa ciĩga cia mwĩrĩ mũno haha tũraria ũhoro wa higo na gwatuĩka atĩ riboti ĩno nĩ yacokire kũhumbĩrwo na kwagithio kĩene kũrĩa bunge ngathĩti ĩno ona
ona kuri ogwo ni hotete kuona riboti ino iria yandikitwo ni kamiti independent kana kamiti ya kwirugamia na ni kuratwika ino ni riboti ya njithiranu ino ni riboti ya page 338. Riboti ino ni yaneanitwo kuri ministry ya ugima wa mwiri mweri wa mugwanja mwaka wa 2025 no muno gatheti ino no ihotete kunyita kana kunyitukia riboti ya muthia iria yacokire kwandikwo ni kamiti ya bunge igi ugima wa mwiri na hani hanaoneka wega uria ndeto ici ciacokire kuhithirirwo tondu waringithania riboti ici cieri riboti ino yandikitwo ya mbere ino yataragiria waganu uyu wothe wa maundu maya ma ugethi wa higo wacoka ningi warorethania na kamiti ya bunge riboti iria macokire kwandika ya muthia riboti icio cikacoka gutwika ni ciuranitwo tathi na iguru ino riboti ya kamiti independent na riboti ya bunge ona gutwika ifati gukorwo ciothe iri riboti cia uhoro wa ugethi na wendia wa ciega cia mwiri riboti ici gukoneka ni ciuranitwo muno riboti ino ya ministry ya ugima wa mwiri iria ndega ni yandikitwo ni kamiti irugamitie niyo igite uhoro wa systematic exploitation ino riboti yaritie na igatariria wega uria andu mahenagio no uria andu matururagio nigetha macoke kwendia ciega cia mwiri muno higo na riboti ino koiga uhoro wa networks ya wendia wa nduma wa ciega cia mwiri haha o ringi turaria uhoro wa higo nicio ikoretwo ikigethwo na njira teno riboti ino Eneona netiene kaheana wira muiganu wa mahitia manene maria makorirwo magikwo na no tuke riboti ya mwisho nayo ya cokire kwandikwo ni bunge ino ni riboti yandikitwo ni kamiti ya bunge na riboti ino ya bunge yo koiga ati ndirona wira o wothe okuruhanitie thibitari ino ya Medihill na waganu uyu wothe na riboti ino ya bunge ikoiga thibitari ino ya Medihill ona kwina wira warutitwo ni kamiti iria ya kwirugamirira riboti ya bunge ikoiga maundu macio mothe matironeka mena wira na magacoka kwehereria thibitari ino ya Medihill koiga thibitari ino yehererio waganu oro wothe no muno riboti ya mbere ino ndoiga ene ya kamiti ya kwirugamiria ne atariirie waganu wothe wekitwo ni thibitari uyu wa Medihill gatheti ino roiga ati ugithoma riboti ino ya mbere yandikitwo ni kamiti ino irugamiririre no wicirie urerorera iria itagwo hora show kana no wicirie ni thenema ya mahahura na matuanda ni undu wa waganu uria uratwika ni wekagwo na nikio hari na kimako na kiriga ati maundu macio mothe ni macokire guteanirio ni bunge hindi iria bunge yandikaga riboti yayo ya mwisho riboti ino ya mbere ina nginya uira wa ndagitari munene wa higoretwo Dr. AM gucia ritwa ria kiritira heano riri othe uyu ni ndagitari wa korogwo ruhonge-ini rwa maundu maya ma higo guku thibitari-ini uyu wa Medihill uyu ndagitari ni aroiga uria mutaratara kana mitaratara ya bata kana agitariria gukoneka mitaratara ya bata ni yangaga kurumirirwo maundu-ini maya mothe ma ugethi wa higo uyu ni ndagitari urutite wira mwithiranu no muno niko fati gukorwo na mutaratara wa counseling kuri muheani kana tuge mwendia wa higo na mundu uria uregicoka gutwika ne kuheo higo na nigetha horo uyu thie wega gatheti ni ratariria mutari wa mwendia wa higo ndafati gukorwo nowe ningi uratara mundu uria kwamukira higo koguo hafati gukohe na atarani matiganite nigetha mundu uria araheana higo kana urakendia higo atarwo ne mundu uria utararugamirira mundu uria urakiamukira higo no gugacoka gwatwika giki ni kiundu gikagwo nigetha hakorwo na withemi wa kiria gitagwo conflict of interest kana gwithema kiundu kingiuka kihane tari kia mundu uyu mwendia kana muheani wa higo ahane ta thinekererio na kuratwika ogwo tigwo gwathiaga na mbere kure Medihill aya ni andu makoragwo ati mundu ureka maundu maya mothe ni mundu umwe ona kuratwika gutiarumagirirwo muno nigetha kumenyeke wega ngwataniro ya muheani wa higo na uria uramiamukira na ndagitari uretwo AM uria koiga watho ndugite undu tocio ati ni ubati gukorwo kirumirwo kana ti undu ubati gukorwo wirugamitie kiwatho no na muno record ciothe cia arwaru ndagitari uyu kuratwika acigite thina wa computer yake laptop yake personal gutari mundu ungi ungiciona na giki ni kiundu kiarehaga thina wa urigiti uria witagwo wa kurumirira arwaru aria mangigicoka gutwika ni mekugia mathina thutha wa kuheana higo koguo record ici ciothe gitwo ni mundu umwe athuthuria andetwo eno ni moigitie ati mubango uyu wothe wa transport cia higo thibitari-ini wa Medihill watabanagio ni ndagitari umwe tu gutari maundu maria metagwo ma ethics oversight gutire mundu ungi ungigikorwo ati ni kibenyu wa mothe koguo ma ni maundu mabati gukorwo makirorwo ni makiria ma mundu umwe no ndeto iyo tigwo yatwarithagio na mbere thiini wa thibitari uyu witagwo wa Medihill no tuke riboti iria yacokire kwandikwo ni bunge neno ni riboti yandikirwo ni bunge thutha wa kindu ta mwaka umwe ino riboti ni kuronekana yateanirie maundu maria mothe mandikitwo me mambere ni kamiti iria ya kwirugamia koguo riboti ya mbere maundu maria mothe yandikite makoneka ni mateanirio hindi iria bunge yokaga kwandika riboti yayo riboti ino ni yarehete uira kana ino riboti ya bunge irarehe uira wa Mishira we mwenyewe uyu Mishira no mwaka agitetere koguo hindi iria araria uira-ini wake ni aroiga thibitari wa Medihill ati watwarithagia mubango uyu wa maundu maya ma uheani wa higo kuringana na mitaratara mikinyaniru ona koiga maundu maya matwarithagio kuringana na
mitaratara iria igitwo ya kimabũrũri. Maũndũ mothe ma bata marĩa marĩ riboti-inĩ ya mbere makoneka nĩ mateanirio, na ona riboti ya bunge ĩkarega kuga ũhoro wa atĩ mũbango ũyũ wothe wa transplant watwarithagio nĩ mũndũ ũmwe kĩrĩa gĩtagwo one man show. Koguo maũndũ maya mothe magacoka gũteanĩrio nĩ riboti ĩrĩa yandĩkĩtwo kũrĩa bunge. Ũhoro ũyũ ngũgwetete wa conflict of interest onaguo nĩ wacokire gũteanĩrio. MPs makiuga thibitarĩ ya Medihill ndĩrĩ na mahĩtia maroneka gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩ gĩa gũkĩrigithia tondũ nĩ macokire kuga thibitarĩ wa Medihill wehererio mahĩtia oro mothe atĩ marora maga mahĩtia oro mothe magũkuruhania thibitarĩ wa Medihill. Ũndũ ũrĩa wĩ wa kũgegania nĩ atĩ kamĩtĩ ya bunge nĩ erĩtwo wega ũrĩa Kenya mũno tuge athĩni a mĩaka ya thĩ mahenagio nĩgetha mathiĩ makendie higo. No na bunge ĩhetwo ũhoro ũcio wothe nĩ macokire gũteanĩria ndeto yothe thĩinĩ wa riboti yao ya mũthia. Gũtiũĩkaine gĩtũmi kĩa MPs gũteanĩria maũndũ marĩa merĩtwo, no ũririkane nĩ merĩtwo andũ kũhenio nĩgetha mendie ciĩga, nĩ merĩtwo ũrĩa andũ merĩtwo nĩ mekũheo mbeca na andũ makĩaga kũheo mbeca. No ũririkane ĩno nĩ bunge ĩrĩa tũĩ nĩ gũkoretwo na ndeto cia ngukumio. Gũtiũĩkaine nĩ kĩĩ gĩatũmire mateanĩrie maũndũ macio mothe ma bata, no ĩno nĩ bunge ĩkoretwo ĩgĩkĩrĩrwo ciũria nĩ ũndũ wa maũndũ maya ma ngukumio. Mũhiano, kamĩtĩ ĩno ya bunge kũrĩ mweri wa kanana mweri 29 mwaka wa 2025, ĩno nĩ kamĩtĩ yerĩtwo ũrĩa mwanake wĩtagwo Amon Kipruto Mary wa mĩaka 23 ũrĩa ahenetio nĩ njirani yake nĩgetha akendie higo, erĩtwo atĩ endia higo yake ekũrĩhwo ciringi mirioni 1.2. Mary nĩoigaga atĩ nĩ atondũ thibitarĩ wa Medihill kũrĩ mwena wa Eldoret na agĩcoka gũcemania na mũgũri wa higo na atĩ merĩtwo matikagerie kwaranĩria. Koguo ũyũ Mary aroiga athiĩ kwendia higo yake nĩ akorire mũndũ ũrĩa ũrerwo no ũkĩheo higo yake nĩ erirwo ndakagerie kũmwarĩria. No Mary nĩ aroiga ona matekwaranĩria hau nĩ acokire kũmenya atĩ ũyũ ũragũra higo yake nĩ mũndũ wetagwo Mohamed na mũndũ ũyũ arĩ mũsumari. Mary nĩ athĩnjirwo na akĩrutwo higo yake kũrĩ June mwaka wa 2024, no na handũ ha kũrĩhwo ciringi iria erĩtwo mirioni 1.2 acokire kũneo ciringi 600,000 na mbeca icio ona ndaneirwo ci ciothe hamwe, aneirwo na maita merĩ. Koguo nĩ ta kuga athĩnjwo aneirwo 300,000 agĩcoka agĩikaranga akĩneo 300,000 thutha-inĩ. Mary nĩ acokire kũgĩa na mathĩna manene ma mwĩrĩ na agĩcoka kũgĩa na ruo, na andũ ao macokaga kũmenya mamũtwara thibitarĩ nĩguo macokaga kũmenya kumbe mũndũ wao nĩ higo endirie. Mary ona mũthenya wa ũmũthĩ ngathĩti ĩno ĩroiga nĩ atuire na mathĩna ona wĩra ndahotaga kũruta. Nyina wa Mary nĩ aroiga atĩ oĩ mũriũ wake wĩra bũrũri-inĩ wa Uganda acokire kũmũkora atekũhota gwĩka ũndũ ona wothe ahĩnjĩte agathira nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa acokire kũgĩa ma mwĩrĩ aneana higo yake. Mary nĩ aheanĩte ũira ũyũ wothe kũrĩ kamĩtĩ ya bunge na kamĩtĩ ĩno ya bunge yacokire gũteanĩria ũira ũcio wake. Hena mwanake ũngĩ wa mĩaka 22 nake etagwo Emmanuel Kipkosgei, nake nĩ ahenirio nĩ andũ erĩ athiĩ akendie higo yake agĩtwarwo thibitarĩ wa kũndũ gwĩtagwo Elgonview na nĩ acokire gũkorana na anake angĩ ta 13 arĩa nao mathiĩte kwendia higo ciao. Micina we mwene we kũratuĩka nĩ okĩte kũmarĩria na agĩcoka akĩmanengera o mũndũ ciringi 50,000 na nĩgetha ndeto ici ciothe ihithanio kũratuĩka endia a higo nĩ macenjagio marĩtwa. O mwanake ũyũ ndagweta wĩtagwo Kipkosgei aroiga ambire gũtunywo kĩbandĩ gĩake gĩa bũrũri akĩheo kĩbandĩ kĩngĩ fake na kĩbandĩ gĩkĩ aheirwo fake kĩarĩ na rĩtwa rĩa gĩcumari, akĩrwo agĩthiĩ gũthĩnjwo egũthĩnjwo rungu rwa rĩtwa rĩa Abdisamit Ibrahim Hussein. Koguo mũndũ athiaga agacenjerio rĩtwa nĩgetha ndakamenyekane wega nĩ mũndũ ũrĩkũ ũrathĩnjwo. Koguo erirwo egwĩtwo Abdisamit Ibrahim Hussein. Nĩ athĩnjirwo na agĩcoka kũrutwo higo thibitarĩ-inĩ ũyũ wa Medihill, na oro mũthenya ũcio arutwo higo noguo acokire kũrĩkwo ainũke. Erirwo atĩ higo yake kana erĩtwo arutwo higo yake ekũrĩhwo ciringi 800,000 no acokire kũrĩhwo ciringi 400,000. Mbeca icio ingĩ ciothe nĩ atunyirwo na akĩheo mĩkana akĩrwo maũndũ maya mothe ndakanageria kũmaria. Ndeto ĩgathũka mũno tondũ nĩ kũrĩ andũ nginya amwe kũratuĩka marutirwo higo na marutwo higo matiarĩhirwo oro nake magĩtunywo mbeca ciothe maneanĩte ciĩga cia mwĩrĩ. Ũgakora ũkiuma toro wa gũthĩnjwo ũrekora wĩ wiki, gũtirĩ mũndũ ũrakwarĩria, gũtirĩ mũndũ ũrakwĩra maũndũ ma mbeca iria mwarĩkanĩire. No macio mothe nĩ maũndũ MPs macokire kũhumbĩra riboti-inĩ yao ya mũthia. MPs magatua kĩrĩro na ruo rwa Kenya ti kĩa bata maũndũ macio mothe magatearĩrio. Riboti rĩrĩa MPs macokire kwandĩka, ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria maũndũ macio mothe. Ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti ĩno ya The Standard. Cira wa kwagũrwo kwa Rigathi Gachagua nĩ ũcokete igoti-inĩ oro rĩngĩ mũthenya wa ira ũrarĩ thikũ ya kerĩ ya gũthikĩrĩrio gwa cira ũyũ. Mawakiri a Gachagua mũthenya wa ira matongoretio nĩ Jerry Maina nĩ women rep wa kũrĩa mwena wa Kirinyaga na wakiri wĩtagwo Ndegwa Njirũ nĩ maroigaga ũrĩa bunge yagĩire watho wa gatiba kĩene gĩũka kũingatithia Gachagua, na maroiga ũndũ ũrĩa wothe wekirwo no wĩtirwo a parliamentary coup kana kĩũndũ kĩa bunge kuoya watho na gũcoka gũcenjia wendi wa mũingĩ wa bũrũri wa Kenya. Atĩ bunge kũratuĩka nĩ yagire gũtĩa watho na ĩkĩhũthĩra hinya wayo kũgarũra
itua ria muingi niguo mawakiri maroigaga jaji atatu aria marathikiriria cira uyu ni mareritwo ati itua ria kuhagurwo gwa Gachagua ni itua ria twitwo oro tene kuraya na kuratwika itua riri ria twitwo oro mbere ona Gachagua matakinyete handu ha kwitania na President William Ruto na ona maroiga ati o mbere ni gwabangitwo uria MP wa Sirisia witagwo John Waruke agagicoka gutwika niwe mutemania wa motion ino ya kuingatithio gwa Gachagua maroiga maya ti maundu mokire te tondu Gachagua ni maetenia na President William Ruto maundu maya mabangitwo oro mbere kuraya na motion ino one gacoke getherwo mundu wa kumitemania na ni kwiritwo ati ni MP wa Sirisia uyu ndaiga witagwo John Waruke wakiri witagwo Kive Mogai ni aroigete ati tugekinya mweri wa kanana mwaka wa 2024 ndeto yo neonekanite wega na gukoneka mifango yari ho tondu na president ni oigete ati running mate wake mwaka wa 2027 agakorwo ari mutumia kwogo president nendaga matigakinya handu mangigiko ni megukinya githurano kia mwaka wa 2027 mena Gachagua kwogo giki ni kiundu kiabangitwo na gikabango oro kabere uguo ndeto ino ya Gachagua kuratwika ati yathugunditwo rotene ni gitumi giethagwo kiria angigicoka kuingatithio nakio nikio wakiri maroigaga ati Gachagua ndaigatithiro ni undu wa mahitia oro na mamwe ekite Gachagua ti mahitia ekite makuna watho kana mahitia criminal na ati Gachagua aigatithitio ni undu wa itumi cia giuteti no ni acokire gwetherwo mahitia nigetha kuingatithio gwake gucoke gutwika ni kwahana tari gwake hoto koguo mahitia methagwo nigetha uhoro wa kumuingatithia uhote gukinyanira wakiri witagwo Ole Kamwaro no roigite ati bunge yahuthirire hinya wayo guteaniria itua ria twitwo ni muingi tondu deputy president agithuragwo hamwe na president magithurwo githurano-ini koguo ati bunge yahuthirite hinya wayo guteaniria itua ria twitwo ni muingi na guteaniria watho wa gatiba uria uheanite itumi no kaheana mutaratara wa kuhagurwo kwa deputy president wakiri uyu ni anoigite bunge cieri ciyurite uhinga hindi ria cokagirira Gachagua cikiuga ne mokabira na koiga ungienda kuona akabira no macaririe o kou bunge aria makoretwo magika maundu maronekana ni maundu ma ukabira wakiri ungi nake witagwo Andrew Muge nake ni anoigite ati mutaratara wa public participation ndwakinyanirire ikiro iria citagwo cia gatiba na aroiga bunge yokire kuongerera namba cia andu aria meragwo ati ni marutite mawoni aroiga ona gutiari na mahinda ma andu aria meragwo ni marutite mawoni gukorwo ni marutite mawoni na ati kundu kuingi kuri andu meritwo ni kuo mutaratara uyu wa public participation ugwikirwo ati kundu guku gwacokire gucenjanio njira-ini kana gwacenjanirio mahinda-ini ma muthia nigetha andu macoke gutwika ni matururio na mage kuheana mawoni mao wakiri Ndegwa Njiro nake ni aroigaga kuhagurwo kwabati gukorwo ari undu wa muthia biu tondu deputy president akoragwo na immunity na koguo agiko ni hari na mahitia gutire gitumi oro na kimwe kiagiritie Gachagua gukorwo agithitagwo maundu maya mothe ni maundu marathie na mbere kure igoti-ini na cira uyu no guthie na mbere na guthikiririo muthenya uyu wa umuthi gutithio ro hanini na gicoka ni guthie na mbere na kumurika maria Magathiti ino ya The Standard no gukurikania ndirakurire mwiroreri na muthikiriria wa giceceni giki gia kurana gakunyita ugeni guku gwa kurana na gakugeithia amukira ngeithi cia kuma guku channel-ini ino itu akena muno ni kuona ati ni ucokereirie ririkana turathii na mbere na guthikiriria magatheti ta uria turathathurirwo ni Gatonye wa Bogomen wa kuria gwa Kameme kayuka muingi ndugakihunduke haha uguo tondu muthini wa video no tuko tukiuga maria methini wa Daily Nation na nigukorwo ngikurehera maria meko magithii na mbere weekend ino tukiingira game week 36 karibu sana tugethathaura magatheti gacokereria nigetha tuthie na mbere na kumurika maria me ngatheti-ini rucini ruru ino ni ngatheti ya The Standard githi na mbere na ngatheti ino Uhuru Kenyatta o ringi ni aronekane mundu wihitiirwo gaka ni kaundu tukoretwo tukiona no maundu makoneka no marathie na mbere na gutwarwo gikiro kingi na riu ni kuroneka Uhuru ni aguthie na mbere na kuongererwo mathina ica ikuhi uririkane Uhuru ni mundu ukoretwo agiukirirwo na agatharikirwo muno ni aruna hakuhi a President William Ruto aya ni aria mamwambikiire irumi nduru makiugaga Uhuru ni mundu mwagayukania kana ni mundu ureka maundu matabatie na marenda gwika maundu maya mothe nigetha mathinikiririe Uhuru ekujeta mukwa muheu nigetha ona hindi ria ona maundu angienda gukorwo akiaririria maundu macio ndakamaragie oho Uhuru gukoibuka ati ndakoretwo akiheo mbeca ciake ciothe cia retire no na atahetwo mbeca ciothe riu ni kumbukite ati kana ni kwambukitwo mutaratara wa kumutunya ona mbeca nyinyi iria akoretwo akiamukira senator wetagwo Cheragei aroiga ino ni ndeto abati gukorwo agitemania kuria bunge ati nigetha Uhuru nundu wa gwika no athi na mbere na gwikuruhania na siasa atunyo uhoti kana uguni wake wothe wa retire no riu ngatheti no rega ica ikuhi mibango yothe ya kwagagia Uhuru Kenyatta ni kuroneka ni
mivango ibangitwo na maya nĩ maũndũ marorereirio kĩama gĩake kĩa Jubilee. Nĩ kũrĩ andũ a kĩama kĩa Jubilee mareganĩte na mageria ma Uhuru Kenyatta ma gũtua Fred Matiang'i deputy party leader, na aya no andũ arĩa maroiga me thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee. Andũ acio nĩ matwarĩte mateta mao nginya kũrĩ registrar wa ciama cia gĩũteti ũrĩa ugĩte kĩama kĩa Jubilee kĩgerie kũgĩa na mĩario ya kũnina ngucanio ici magĩe na mũtaratara wao wa thĩinĩ nĩgetha monekana no manine ngarari iria ciĩho. Ũmwe wa arĩa maregete Matiang'i gũtuo deputy party leader nĩ Ngũnjiri wa Mbogo ũrĩa ũkoretwo agĩkia mĩario na kuga maũndũ matikoretwo magĩtwarithio wega kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa Jubilee. Wa Mbogo oho rĩu nĩ areganĩte na mĩario ĩno ĩrerwo yario thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee, koguo mũtaratara ũyũ wa gũtuithania ngarari wa thĩinĩ onaguo nĩ areganĩte naguo, na koiga amwe marathiĩte mĩario-inĩ ĩno metuĩte kana tuge marathiĩte mĩario-inĩ ĩno mekĩrĩte ngũbia cia ũnene ũrĩa amwe andũ ta Ngũnjiri marokĩrĩra, koguo amwe marathiĩte metuĩte kana maikarĩire o ite iria Ngũnjiri na aruna ake kana arata ake maroiga ite icio itibatiĩ gũkorwo cikarĩirwo nĩ andũ ta acio. Haro ici cia ũnene thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee icokete ona mwaka ũtathirĩte kuma kanini Kegame na Sabina Chege mageria kũingatithia Uhuru Kenyatta kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa Jubilee, na kanini na Sabina nĩ gũtuĩkaga nĩ wĩra mahetwo makorwo makĩoya gĩkĩ kĩama kĩa Jubilee magĩtware hihi kũrĩa makĩrĩtwo magĩtware. Hĩndĩ ĩyo Sabina nĩ aigĩte nĩ ngatithia Uhuru Kenyatta na koiga ndakenda kuona Uhuru Kenyatta akiuga nĩwe mũtongoria wa kĩama gĩkĩ, na Sabina agacoka agaikarĩra gĩtĩ kĩu akoiga rĩu kuma hĩndĩ ĩyo atĩ nĩwe mũtongoria wa kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee. Nĩ kũratuĩka atĩ Uhuru abangĩirwo ũhoro wa njagagio na atĩ kũbangĩtwo ũrĩa Jubilee ĩgũgĩkorwo ĩgĩtwarwo nginya magoti-inĩ nĩgetha yagithio kĩene mbere ya gĩthurano. Koguo maya mothe nĩ maũndũ marabangwo na kũratuĩka ĩno nĩ ndeto ĩrĩtĩmĩrĩra na maũndũ maya gũkorwo mena ngucanio nene igoti-inĩ nĩgetha kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee kĩagagio mũno ona nĩgetha kĩremwo nĩ maũndũ ma meharĩrĩria ma gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Wa Mbogo Ngũnjiri nĩwe wandĩkĩire registrar marũa akĩregana na matua ma Uhuru Kenyatta ma kwamũra Matiang'i. Koguo gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩgũthiĩ na mbere na kũneneha, no ririkane hĩndĩ ĩrĩa registrar aroigire maũndũ maya macokio na thĩinĩ nĩgetha kĩama kĩa Jubilee gĩkorwo kĩna mĩario o ya thĩinĩ. Ningĩ wa Mbogo Ngũnjiri aroiga nĩ aregana na maũndũ macio tondũ andũ amwe ona marathiĩ mĩario-inĩ ĩyo o maikarĩire itĩ iria aroiga matibatiĩ gũkorwo maikarĩire. Maũndũ macio mothe megiĩ kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee magatarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard, na ngĩrĩkia na ngathĩti ĩno rũcinĩ rũrũ no ririkane Nice Choice Animal Feeds ngathĩti ya The Standard. Wagi wa fetro no ũrathire na mbere kuonekana muthenya wa ira, ona gũtuĩka ngathĩti ĩno raiga ira nĩ kũrarĩ kwegega gũkĩra muthenya wa iyo. Muthenya wa iyo nĩ kwarĩ kũruvio, andũ aingĩ nĩ moigaga ũrĩa mĩhang'o yao yarũgamĩte nĩ ũndũ wa wagi wa fetro, ngiuga ũhoro wa fetro ndĩraria nginya ũhoro wa dithro. Na ngathĩti ĩno raiga petrol station ĩmwe kũratuĩka ona nĩ ironekaga igĩthimĩra andũ maguta, kũratuĩka atĩ ndũngĩenderio kĩwango kĩrĩa ũrenda kwenderio. Andũ amwe nĩ meragwo atĩ ndũngĩkĩria gwĩkĩra maguta ma ciringi 2,000. Koguo mathĩna maya ma wagi wa maguta nĩ maroneka no marathiĩ na mbere. Arĩa mona maguta nĩ marageragia gwĩkĩra maguta maingĩ nĩgetha mũndũ onekana mĩhang'o yake nĩ gũgĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere. Andũ aingĩ mena guoya mĩhang'o yao hata gũkorwo ĩkĩrũgama ta arĩa magĩkorwo makĩruta wĩra wa ũkui. No minister wa energy nake akoiga atĩ thĩna ũyũ wothe wa wagi wa maguta atĩ ũrehetwo nĩ kanyamũ areta technical hitch. Kau nĩko atũmĩte maguta mage. Haya, macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ ya The Standard, ngathĩti ya Daily Nation. Rĩu ndeto nĩ ciũmbũkĩte ciorĩa treasury yarutire ciringi makĩria ma bilioni 7, actually kũratuĩka nĩ ciringi bilioni 7.3, na mbeca ici igĩcoka kũrĩhwo kambuni cia Faranja iria ciakanjĩirwo kandarathi ya gwaka barabara ĩrĩa ĩtambũrũkĩte kuma Nairobi ĩgathiĩ Naikuru ĩkarĩkĩrĩra o kũrĩa mwena wa Mau Summit. Tanyita haha wega, twarĩha mbeca ici nĩ ũndũ wa gũkanja kandarathi ĩno, na kandarathi ĩno yakanjĩirwo nĩgetha ĩcoke heanwo kũrĩ kambuni ĩngĩ. Marĩhi maya ma makĩria ma ciringi bilioni 7 mahĩtũkĩtio ta emergency vote na bunge ĩgĩcoka kũhanyũka kũhĩtũkia supplementary budget, na mekaga ũguo macereirwo mũno nĩgetha kambuni ici cianyitanĩte nĩ consortium nĩ kambuni cianyitanĩte cia Faranja. Gwatuĩkaga marĩhi maya mahĩtũkagio na ihenya nĩgetha kambuni ici cia Faranja icoke gũtuĩka nĩ ciarĩhwo mbeca cithiĩ, koguo ciarĩhagwo mbeca cieherere kandarathi ĩno yothe. Mbeca cia kũrĩa kambuni ici ciacokire kũrutwo kĩgĩna-inĩ kĩrĩa gĩtagwo kĩa fuel levy. Mbeca ici kũratuĩka ciarutĩtwo na thirĩ gũtarĩ mũtaratara o wothe wa kũrũmĩrĩrwo Auditor General, na roiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩhana kĩa diversion, ũhũthĩri wa kĩgĩna nĩgetha gĩcoke gũtuĩka kĩgĩna gĩkĩ nĩ kĩarorio na njĩra ĩngĩ na mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire gũkoneka ndĩarũmĩrĩirwo. Ndeto ĩno kũratuĩka nĩgetha ĩhithanio. Treasury ona nĩ yaregete kuga kũrĩa mbeca cia kũrĩa kambuni ici cia France. Treasury ndĩendaga kuga kũrĩa mbeca ici cioimĩte. Kambuni ici cia France kũratuĩka
Ciahetwo kandarathi ino kuri mweri 30 mweri wa kenda mwaka wa 2020 neno ni kandarathi yaheanitwo hindi iria Uhuru Kenyatta ari wathanini no President William Ruto aigira okire akajete kandarathi ino na akajire kandarathi ino ya kambuni cia Faranja iria ciambiriirie wira nigetha kandarathi ino icoke gutuika na ikuheanwo kuri kambuni ya China. Kambuni ici cia France ni ciambiriirie wira ni ciekete maundu maingi na nikio raigua ukajirwo kandarathi he hathara makiuga ni meguthie na nikio mararihwo mbeca ici ciothe. Kambuni cia China kana kambuni ya China ino yaheirwo kandarathi neritwo irihe hathara ino kuri kambuni ya France no gutwikaine uria gwathire tondu ida president oimagarire agithie China agicoka ndetwege cenjia gwitwika bili yothe ya ukaji wa kandarathi ikurihwo ni murihi wa igoti wa bururi wa Kenya. Kambuni iria cia China igicoka gutwika ticio ikuriha mbere ciragwo ni cio ikuriha hathara ino ya gukaja kandarathi. President acera China ugiuka gucenjetie okero ni ithu tukuoya bili yo twariha makiria ma ciringi bilioni 7 no ndo wa gukaja kandarathi ya kambuni cia Faranja twamarihire bilioni 7 nigetha moe mirigo yao mainuke meherere wira oya bilioni 7 othie akenya magathie hathara ya mbeca icio ciothe. Ngirikia na maria me ngatheti-ini rucini ruru kioria ni kirorio Oburu Odinga eko ni kiorio kirorio tondu Oburu ndonekanite micemanio-ini ya bata o ndumwe na kwagwo kwa retreat ni agirwo retreat ni yake make ODM ino nire yari kure mwana wa Gicua-ini yari kure mwana wa Mombatha weekend irathirire. Retreat ino ni yathitwo ni andu othe a bata kiama-ini kia ODM yathitwo ni governors igathio ni MPs igathio ni members akajune ni ya kiama no Oburu ndonekanire hindi ya retreat teno. Oburu erega kuona muingi-ini mweri 20 mweri-ini wa kana uyu ni mucemanio wa youth guku Nairobi ona dathire mathiko ma minister ma either wa minister wetagwo Davis Chilchil mane mathiko mathietwo ni andu othe aria makoragwo me thirikari-ini ino yetagwo ya broad based ndonekanire mabura maria metagwo mari bade mane mabura mathietwo nginyagia nene makiri ma thirikari ni kwehokagwo no akorwo akionekana muthenya toyo wa bade na kwoguo ningi retreat ino ya kiama giki uririkane yo igana no mutongoria kana no mutongoria wa kiama giki kia ODM no fatie gukorwo ari muhari-ini wa mbere wa gutongoria retreat teno kiundu giki giothe gia kwogwo mucemanio-ini tocio nikio kiracoka kumenyeka kana nikio kiratuonia he undu hihi otoekaine kwa hinda rino he undu ragithie na mbere ndungiagwo mucemanio-ini wa bata wa kiama kiria utongoragia maundu mothe makorwo me mega ona ndeto ikoibuka ati ni kweragwo hihi ka mucemanio uyu wa retreat no kanjwo nigetha Oburu kuonekane haria kahota guthiira no kiama gicoka gikiuga mucemanio ucio no guthie na mbere. Uririkane Oburu Odinga ni muthuri mukuru ni muthuri wa miaka 82 no acio mothe tuge me ngatheti-ini rucini ruru ringi ni ndirenda Mwaroreri na muthikiriria njitikiria njoke o ringi nigetha ngomenyithie maria megukorwo magithie na mbere kuria iharo-ini. Ucio ni muthuri Gatonyo Bogomena wa kuria gwa Kameme kayuka muingi agituthathaurira maria maumo magatheti-ini muthenya wa umuthi na ni we o wega o ta mutugo ni tucemanagia hari uguo comment section nigetha tugakorwo tukiaria maingi megie maria megukorwo magithie na mbere muthenya ucio. Gagucokeria ngatho cia mwanya muno we witikirite gukorwo ugitujoin kuma muthenya wa Monday nginya muthenya wa Friday. Asante sana we utari uretikira go subscribe thini wa channel ino korwo ukioya kamweke gaka nigetha ukorwo ugisubscribe hindi yo yothe video ta ino iri koragwo ikiumira ni uri koragwo we wa mbere kumenyithio. Na riu tugithie kuria iharo-ini tukorwo tukirora uria maundu megukorwo mahana umuthi ari muthenya wa Friday. EPL ni igakorwo igicokereria muthenya wa rucio kuria Liverpool igakorwo igicererwo ni timu ya Chelsea mathaa ni mathaa 8 na nuthu na mathaa ma thaa 11 Brighton korwo igithaka na Wolves, Fulham korwo igithaka na Bournemouth, na Sunderland korwo igithaka na Manchester United, na Manchester City korwo igithaka na Brentford, na muthenya wa Sunday Burnley korwo igithaka na Aston Villa mathaa ni ma thaa 10 na Crystal Palace korwo igithaka na Everton, Nottingham Forest korwo igithaka na Newcastle, nayo West Ham korwo igithaka na Arsenal mathaa ni ma thinacara na nuthu. Naguo muthenya wa Monday Tottenham korwo igicererwo ni Leeds. Na riu ndagika-ini ta ino uguo Arsenal ni yethiete na mbere na gutongoria ina point 76 kuria ithakite mibira 35. Manchester City igacoka namba 2 igathaka mibira 34 na ina point 71. Manchester United igoka namba 3 ina point 64 na Liverpool inafunga 4 bora ikiwa na point 58. Aston Villa, Bournemouth, Brentford, Brighton na Chelsea zinafuatana unyo hadi namba 10 ambayo ni Everton. Uguo niguo muthenya wa umuthi maundu megukoragwo mahana na tuguthikagiriria magatheti ta uria tuguthomagirwo ni muthuri Gatonye wa Bogomena kuma kuria gwa Kameme kayuka muingi o ringi gakuririkania ukorwo ukijoin
channel ino na njira ya subscribe nigetha hindi o yothe video ta ino iri koragwo ikiumira ni uri koragwo we wa mbere kumenyithio na uguo niguo maundu mekoragwo mahana tucemanie ringi muthenya wa Monday. Kwa heri kwa sasa na asante sana.